Atĩ kĩhiko na mbia citwaranaga haha kwa haha, wendo na mbia itwaranaga haha kwa haha. Mbeca itũheaga good lifestyle, nacio naguo nayo naguo wendo kana kĩhiko igatũhe companionship, lifestyle and companionship. Lifestyle nĩ gũgĩikara ũrĩa ũrakĩenda, ũrĩa ũkwenda, tondũ ũngĩkiuga nĩ ũkuma Nairobi ũthiĩ Mombatha, nĩ mbia igũgũtwara kũu. Ũngiuga nĩ ũkuma haha, ona thaa ici twatigana nawe haha, ũthiĩ kũrĩa ũkwenda, ni pesa. Nĩ mbeca. Tondũ ũkũhũthĩra fare, ũhũthĩre maguta ma ngari, ũthiĩ ũrĩe, icio nĩ mbia Nĩ irakũiga ũrĩa we ũrenda. Naguo wendo kana kĩhiko nĩ companionship, nĩ ũhoro wa kũnyitana, kũnyitana na kũnyitanĩrĩra, na indo icio cierĩ mũtingĩnyitana hatarĩ mbia bado. Tondũ rĩu angĩgĩkorwo nĩ tũgũkĩoya na thaa ici rĩ, tũgĩthiĩ handũ harĩa ũguo Java rĩ, na ithuĩ ti mbia. Tũkũnyua kahũa. Na ithuĩ to tũgũkĩnyitana nĩ ũndũ wa recreation, tũgĩciare, twaciara ithuĩ ciana to nginya ithiĩ thukuru, na ithuĩ to mbia iragĩbatarania. Mbeca. Koguo mbia na wendo nĩ itwaranaga. Wendo nĩguo maguta. Nĩ please. Nĩ fuel. Eh, na nĩkĩo waigua ndamwĩra ma wethe indo, etha indo tu, tondũ na waga gwetha gũtirĩ hĩndĩ kũrĩikara wega. Eh? Itafuta tu na Mungu akubariki, Ngai akuonekanĩre o ũboco-inĩ waku ũrĩa ũraruta. Nĩ ũracaria. Nĩ ithuothe. Rĩu niĩ Very agĩe important. ĩ ithuothe, ithuĩ nani ndĩgĩũkire, ĩ ndĩkĩrĩ wĩra nake nĩ athire wĩra, yes, no rĩu wona twetha rĩ, tũtikĩaranĩrie. Atĩa rĩu? Twaranĩrie ũhoro wa mbeca ici tũraetha, tondũ andũ aingĩ mararehe maratigana na makahĩtania kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kwaranĩria ũhoro wĩgiĩ mbeca. Nĩ wathiĩ kũmatha. Eh, please. Queen Mary. Conversation about money. He handũ wandĩkĩtwo nĩ ũheagwo kamũcara gaku ka 80,000. Mũthee nake he harĩa athiaga kũmatha, nĩ ayonekana nake naheagwo kamũcara gake 200,000. Hallelujah. Ici nĩ 280,000 ciaingĩra mũciĩ ũcio. Nĩguo. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcibangĩra twĩ ta family? Mũno. Atĩa? Nĩ mũbatiĩ gũcibangĩra, na mũgĩcibangĩra mũbatiĩ kwamba kũmenya nĩ kũrĩ basic needs. Mũtikanabangĩre maũndũ, mũtikanambie savings mũtambĩte kũdeal na Kũrĩa. basic needs: kũrĩa, bithi, kwĩhumba na bici, tondũ nĩ ũgwati mũno kuona ũgĩthiĩ kuoya rũni rwa 5 mirioni ũgũre ngari, mwana waku ũtamũrĩhĩire bici Januari ĩno. Ĩĩ, nĩ wega andũ makamba makarora basic needs. Twĩna 280,000 na nĩcio twathũkũma mweri ũyũ, ta nĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno nĩ ĩrarĩo mweri mũgima, no kwĩrĩo. Tiga kũaciumu atĩ gũtirarĩo na nĩ ũramenya biũ nĩ kũrĩo. Nĩ ũramenya ĩno nĩ Januari na ciana no nginya irĩthiĩ thukuru. So icio 280 mũtikĩeherie school fees, mũtikĩeherie irio, mũtikĩehe, na ũcoke ũmenye no nginya ũkorwo o mbeca-inĩ icio no nginya mũkorwo na personal needs. Ceceni hakuhĩ nawe.